Nĩ thabarĩ ya makĩria wa mathaa 2 ĩrĩa ĩratũtwara nginyagia mũgũnda-inĩ ũmwe wa kanitha wa Gathoreki na ũrĩa ũhũthĩkaga harĩ gũkũria mĩthabibũ. Ona gũtuĩka twakinyire thikũ nini thutha wa thabibũ kũgethwo, Georgina Nchebere akandarĩria ũrĩa makũragia mĩthabibũ ĩno. Na kĩrĩ kũhanda mũtĩ ũyũ wa mĩthabibũ. Kũhanda mĩthabibũ mũndũ ambagĩrĩria kwenja mĩtaro hĩndĩ ya riũa nĩguo gũteithia tĩri kũhuhia, ũgekĩra thumu na kwambĩrĩria kuura ũkaimbũka icunjĩ cia mĩthabibũ ĩrĩa ũtemete kuma kũrĩ mĩthabibũ mĩkũrũ tĩri-inĩ, iria icokaga kũmera o ta ũrĩa ũngĩhanda mbegũ tĩri-inĩ. Naguo harĩ kũmenya thabibũ nĩ njĩru na no ĩgethwo mũmenyaga atĩa? Ireta rangi. Kwĩ mĩthemba ĩrĩ ya mĩthabibũ ĩrĩa tũkũragia, nĩ kũrĩ thabibũ ndune na thabibũ njerũ. Thabibũ ndune ĩmenyekaga nĩ njĩru yacenjia rangi kuma rangi wa mahuti ĩgacoka ĩkairũha. Nayo thabibũ njerũ ĩmenyekaga nĩ njĩru yacenjia rangi kuma rangi wa mahuti na ĩkerũha. Na tondũ ũyũ tiguo mũico, tũkoya thabarĩ ĩngĩ ya makĩria wa kilomita 10 nginyagia kanitha-inĩ wa Gathoreki wa maili 3 ũrĩa wambĩrĩirio hĩndĩ ya mũkoroni na wakĩtwo nĩ Mũitaliano ũmwe ũrĩa nowe wambĩrĩirie mũtaratara wa gwĩthondekera ndibei. Nimeajiriwa na brother ambaye ni mwenye mradi uju wa kutengeneza wine. Haha naho ngacemania na Regina ũrĩa nĩwe ũrũgamĩrĩire ũthondeki wa ndibei ĩno na akandarĩria ikinya gwa ikinya ũrĩa ĩthondekagwo. Tunafinya alafu tunaweka kwa matank ina ferment, lakini hii ingine ya white tuna crush ikiingia tukicollect juice inaenda kwa tank direct kutoka kwa machini ya kufinya, tunaweka kwa tank ndio ikomae hapo, alafu ikikaa kama mwezi moja hivi tuna transfer kwa tank ingine ndio sasa wine iwe pure. Ya mwisho ndio tunaweka kwa tanki ndogo ndio tufanye bottling. Na hihi kwĩ mĩthemba ĩigana ya ndibei ĩrĩa mũthondekaga? Kama ni hii white ikimaliza miezi 6 hiyo inakomaa kabisa ya kuuzia watu. Red miezi 6 imekomaa kabisa. Mass wine miaka 3. Sherry miaka 3. Haha naho akandarĩria gĩtũmi gĩa kũiga thabibũ ici iria irĩkĩtie gũthĩo kĩraĩ-inĩ gĩkĩ. Ikifungiwa hivi haitakuwa sawa, itakuwa na kitu ya white nyeupe nyeupe. Sasa lazima iwe open tank. Iria itarĩkĩtie kũruta maĩ macio mwĩkaga nacio atĩa? Tunafinya mpaka inakuwa dry kama hii mmeona hapa. Na oho akandarĩria atĩ ti maĩ mothe ma thabibũ ici maigagwo itangi-inĩ rĩmwe. Hiyo sababu hii ni rent na hii ni rent. Imeachana na miezi 2. Naho haha tugakora ngereni cigana ũna iria nacio aratarĩria nĩ cia wĩra ũrĩkũ. Ile duration ya wine kuwa tayari. Ĩ namo makoro maya ma thabibũ ndĩrona haha rĩ, namo nĩ gũte mũteaga ĩ kana mwĩkaga atĩa namo? Hiyo inatumika kutengeneza vinegar. Na kamũira tumagarĩte, Regina agatuonia cuba ya ndibei ĩrĩa marĩkĩtie gũthondeka na ĩrĩa metĩte mũkulukulu wine arĩ ta njĩra ya gũkenera kĩo kĩao. Thutha wa kĩo kĩingĩ gĩa gũtigĩra nĩ wathingatĩra mũtaratara wa gũthondeka ndibei, ici nĩ ngereni iria ciĩna ndibei ĩrĩa yetereire kũhĩa ĩcoke ĩkĩrwo cuba-inĩ ta ĩno nĩ ũndũ wa mahũthĩra maku we mwĩroreri wa Kameme TV. Ngĩtenderithĩria Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.